Kuma mwaka-inĩ wa 1903 rĩrĩa macani manjire kũrĩmwo Kenya nĩ makoretwo makĩguna arĩmi arĩa mamebokaga. Ũthaka wa rangi wa ngirini ũrĩa ũkunĩkĩte makiri ma eka cia mĩgũnda kũrĩa macani marĩmagwo, arĩmi arĩa matungataga mĩgũnda ĩno maugĩte matingĩringithania ũrĩa ũrĩmi wao wakoragwo mĩaka-inĩ ya 1990 na ihinda-inĩ rĩrĩ. Thĩinĩ wa mbeca ta iria tũrarĩhirwo thĩinĩ wa kiro nĩ ũgũkora mbeca icio itiganĩte gũkorwo ikĩrĩba nginya mũndũ ũrĩa aratua, ona mũrĩmi agatigĩrwo kĩndũ angĩbota kũgũra nginya indo ciake cia gũtũmĩra thĩinĩ wa gwake. Kuma 2017 nginya aba tũrĩ rĩu tũtikoretwo tũkĩrĩbwo bonus ona wega ona banini, tondũ tarĩ tũraimaga kĩndũ ciringi 40 per kilo. This year rĩu tũrarĩbirwo 25 shillings. Previous year nayo no twarĩbĩtwo, rĩu twĩna kĩndũ mĩaka ta ĩtatũ tũtakoretwo tũkĩrĩbwo wega. Kugwa kwa thogora wa majani gĩcunjĩ kĩa arĩmi kiugĩte nĩ kumana na ũtongoria ũrĩa mawĩkĩrĩire gatithio. Mandĩkithia mau ma directorship nĩ matũbinyagĩrĩria, koguo nĩ tũngĩboyo namo mandĩkithia mau mekũrũke nĩgetha andũ anini mabote gũkorwo kũingĩra thĩinĩ wa directorship, mabote kũrũgamĩrĩra ũrĩmi kũringana na ũnini wa mĩgũnda na macani bũrĩa marĩ. Wekire ũguo ũrũgamĩrĩri wa KTDA wahĩtanĩirio harĩa gĩthurano-inĩ. Rĩrĩa KTDA yatuĩkire kambuni binafsi ĩthuranagwo na shares, rĩu itonga inyitanaga tondũ nĩcio ciĩna share nyingĩ igathura gĩtonga kĩmwe. Gĩtonga kĩu gĩtingĩciria ũhoro wa mũrĩmi ũrĩa mũnini. Ũndũ ũyũ ũrĩa ũtũmĩte amwe ao gwĩkinya wabici-inĩ cia wathani monekana mbeca cia bonathi nĩ ikũrekererio nĩ kambuni arĩmi aya kuma kĩthĩi gĩa Gacege Gatũndũ ya Rũgongo kaunti-inĩ ya Kiambu maugĩte payslip ĩgĩũka ithomaga kĩndũ gũtarĩ. Ndĩroria atĩrĩrĩ, ndĩrĩtũraga thiaga cai-inĩ ngaima na ime, ciana ciakwa itirĩ nguo nĩ ndarũkangĩre. Magacoka makauga mwaka mũgima mĩeri 15 mbia iria twetwĩte 16 magatũrĩha, mbeca icio nĩ matũrĩhĩtie na nĩcio ndĩhĩtio nginya bonathi makanyita. Turauga tũtingĩtũra managers cai na directors na twina ciana. Rĩu mĩgũnda itũ nĩ gũkorwo nĩ mokio wete ithuĩ twĩ ngombo tũmatuagĩre cai. Ona mũrĩmi akĩorotaga director ũrĩa ũthuragwo kũringana na wĩingĩ wa itina cia majani marĩa enamo. Director wa kĩthĩi gĩa Kangaita na ũrĩa nĩ mũmemba wa bodi ya KTDA ugĩte nĩ ũndũ mũritũ gũcenjia mawatho ma kĩthĩi marĩa makathĩkĩtwo gũtuĩke mũrĩmi wĩna itina nini cia majani no wabeo mweke wa gũtongoria kuona mũrigo mũritũ wa mabũthĩro ma kĩgĩna gĩa itinga ũkuithagio mũrĩmi ũrĩa ũretaga kiro nyingĩ cia majani. Tene gũtirĩ na limit ya shares, no currently nĩ gũkorwo kwĩna limit ya shares. Gĩtũmi nĩkĩ? No nginya ũkorwo wĩ serious farmer nikio hote kũrũgamĩrĩra indo cia andũ. Watho ũyũ tũrarehe tũrauga atĩrĩ tũcenjie one man one vote. Mũrĩmi okorwo we nĩ ũrĩ namba gwa KTDA kana share yaku nĩ ĩmwe kana nĩ igĩrĩ kana nĩ ithatũ, kona kura ĩno ĩmwe, rĩu ũrĩa gũgũtuĩka rĩ, kura ĩno ĩrĩa gũikio rĩ yatuĩka nĩ ya mũndũ wothe rĩ, andũ arĩa matarĩ hinya nĩ magũthurwo director, na mũndũ ũratũire ahinyĩrĩirio na ndararĩ na mwario nĩ akũhota kwarĩrĩria andũ arĩa matarĩ hinya. Arĩmi marenda gwĩthurĩra mũndũ wao nĩguo kũngĩthũka nĩ maramenya ũyũ nĩ mũndũ ũkuoya thimũ ciao, nĩ mũndũ magwĩta oke na mamwĩre ũrĩa kũrathi na amaigue. Nyota ya kũthiĩ na mbere gũtongoria nĩ ĩtumũraga mbara gatagatĩ-inĩ ga atongoria aya, ũndũ ũrĩa wanatũma aingĩ ao kũthũkangĩria mĩgũnda na gũcinĩrwo nyũmba maya mothe ngucanio-inĩ ya ũtongoria. Maitho mothe marorete o cai tondũ rĩ harahe na kanyamui hau nĩ handũ mekaga atĩa, tondũ gũtirĩ mũndũ onake atangĩenda kũthomithia thukuru ĩrĩa ĩhĩtũkagwo. Ndereti ya ũtongoria wa cai kũrĩ arĩmi arĩa mataiganĩire, atongoria matiganĩte arĩa maumĩte icigo iria cai ũkũragio maugĩte mawatho ma cai mangĩcenjio mũrĩmi no agunĩke makĩria. Arĩmi nĩ marĩtie harĩ maũndũ macio rĩ kũrehwo watho ũrĩa wagĩrĩire na ũronekana wa gũthondeka. Ta ũguo ndauga ũhoro wa kĩrĩa gĩthurano nĩ gĩthuranagwo mũndũ ũmwe agathurwo na kura ĩno. Kambuni cia macani cieherere kĩndũ gĩtagwo CAP 486 kana Companies Act. Tondũ Companies Act ndũkũhota gũkĩmĩcenjia nĩ ũndũ wa macani tu, tondũ nĩyo ĩratongoria nginya Safaricom,
nĩ ũratongoria nginya bũrũri. Itũũra-inĩ rĩa Thuya gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Gĩcũgũ kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga, gĩcunjĩ kĩa arĩmi arĩa tũcereire maugĩte matũragio nĩ ngombo o iria itamaiganaga, na ona kũrĩa mathiaga gũkomberwo mbeca no iria ciao, ũndũ ũrĩa ũtũmaga mone ta matũraga wa kĩthiũrũrĩ. Na mũndũ tani rĩu mbandĩte macani ya monde mũgũnda ũyũ nĩ wona nĩ mabure kũrĩa ndĩrĩ, tondũ ona ni nĩngũkinya njage gĩa kũrĩa ĩni ngũkĩrĩa kĩ na mbia ciothe nĩ mbere mũruti wa wĩra ciathira, ndacoka ndathi bangi ndamũgĩra mbia ite cia macani ndamũrĩba nacio. Nĩ wona rĩu gũtĩ kĩndũ niĩ ndĩrona thĩinĩ wa mũgũnda wakwa. Atumia ona matebotaga gũthiĩ gũkũ wandia mĩkurukuthi ekarire ũũ twĩkagĩra bakubĩ nguo 10 ũgĩũka gũkũ ĩno ũrĩa magũrũ magandire nĩ mbura matũtingĩkĩgĩrwo thane mũtongoria ingĩrĩre. Ona gũkĩrĩ ũguo kũrĩ arĩa matangĩrire ũrĩmi wa majani makiuga nĩ mabotithĩtie gwaka na kũthomithia ciana. Nĩguo kũringana na macani atĩa angĩkorwo macani nĩ itherũ rĩ ndũngĩona mbeca gũkũ nĩ kwenda ciarĩirwo no tiguo njikaraga niĩ ngũrĩte mũgũnda ũrĩa njikaraga na macani na ũtaũni, koguo nĩ ndeithĩkĩte ona gakari kau ona nyuma nako ngũrĩte ona macani. Ũngĩcuthia macani tiga nĩ kamanda kuhana ta kame kuthukio kuma barabara ĩyo ithiĩte ũkarenga kinya kũndũ ũngĩtokea mũtugo. Andũ acio ma macani nĩ mekarĩte gũkora andũ marĩa makona kũrĩa kĩanda. Macani mega no kĩrĩa tete thĩna kwa kũrora na njĩra njega na metho mega na thirikari nayo ingĩrĩre. Mwaka-inĩ wa 2018 wendia wa majani mabũrũri-inĩ ma nanja warĩteire bũrũri ciringi birioni 123 turuma mũgwanja kũrĩ nĩ gĩcunjĩ kĩa 1.5 kĩa ũtonga wa bũrũri. Majani tũgĩkũra nimo marĩ namba 2 cia kahũa harĩ kũrehe foreign exchange ya bũrũri ũyũ mbeca or foreign exchange go contribute to GDP ya bũrũri ũyũ. Gũkorwo arĩmi a cai makoragwo manyagĩte icigo-inĩ itiganĩte bũrũri-inĩ hĩndĩ ya kambeini cia ũteti, arĩmi nĩ meragĩrwo ciĩranĩro cia kũgacĩrithia mĩtũrĩre yao, imwe ciacio ikĩbinga na ingĩ kwaga. Andũ arĩa mena macani nĩ bamĩrĩ makĩria 700,000 ũngĩkĩra bamĩrĩ andũ 5 aciari na andũ 3.5 million acio nĩ kura. Rĩu rĩ ũkĩhoya kura ithatũ nginya ũkĩarĩria andũ acio na warie maũndũ mao, no andũ aingĩ maragia tu ndeto icio gĩthurano gĩathira magakira makario gĩthurano kĩu kĩngĩ. Siasa nĩ siasa, siasa nĩ kwĩranĩra maũndũ ũngĩhota na ũtangĩhota. Ona gũtuĩka nĩ arĩmi amwe maugĩte gũtirĩ na umithio marona kuma mũmera-inĩ ũyũ, mwena ũngĩ arĩmi marĩ na mwĩboko atĩ rũciũ rwao nĩ rũkagĩra. Mbebo ya kĩroko na kathano karĩa mũrĩmi akoretwo agĩtũngana nako thĩinĩ wa ũrĩmi wake nĩ ũmwe wa maũndũ marĩa makoretwo makĩmwĩkĩra binya, kuona bau kabere nĩ ũndũ ũramũbiaga baida, no ũrĩa maũndũ mathiĩte macenjetie mũrĩmi augĩte maya nĩ maũndũ marĩa maramuna njara, kuona ibinda-inĩ rĩrĩ gũtirĩ baida nene aramũkĩra thĩinĩ wa ũrĩmi ũyũ. Ngeribotera Inooro TV ndĩ itũũra-inĩ rĩa Thuya, Karumandĩ gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Gĩcũgũ kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga, njĩtagwo Macĩ wa Ndia wa Mũrĩithi.